Wewe kete magega
Rera-inĩ. Praise the Lord. Amen. Ndamunyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũmũthĩ. Tũigue atĩ nĩ tũkĩte handũ harĩa hega, handũ harĩa hagĩrĩire, nyũmba-inĩ ya Ngai, harĩa Mwathani augĩte andũ akwa magoka, na niĩ ngoka, ngacemania nao, ngamarathima. Na kwoguo ithuothe ũmũthĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Praise the Lord. Kwoguo tũgĩe na ũhoro wa ngoro ya gweterera kuma kwĩ Ngai na kũmenya atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na ndetaga andũ ake tũhũ, ametaga nĩgetha marathime. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũigua tha, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku ũmũthĩ, ũtwĩtĩte o mũndũ na rĩtwa. Gũtirĩ mũndũ wĩtirwo nĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ no hũrĩirwo thimũ. We nĩwe Mwathani ũgũthagũthire ngoro citũ, watwarahũra na watũrehe, na Mwathani nĩ tũĩ kĩrathimo gitũ wĩnakĩo. Rĩu Mwathani nĩ tweitũrũra kũrĩ we, na twahoya Ngai atĩ kũngĩkorwo he ũndũ ona ũmwe twĩkĩte mũũru, twĩkaga maũndũ moru hĩndĩ ciothe, tũgĩciria tũgĩka, ona tũkĩaria, ona tũgĩtarania, Mwathani tũrekere mehia maitũ, nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ twĩtĩkĩrĩke mbere ya ũthiũ waku. Na nĩ twahoya Ngai ũtũcerere o mũndũ, mũndũ wothe ũkĩte gũcokagĩria ngatho ciamũkĩre Baba, mũndũ wothe ũkĩte na maithori ngoro-inĩ, mahure maithori macio, mũndũ wothe Ngai ũkĩte na itanya rĩrĩa rĩothe narĩo, Mwathani twahoya ũcemanie na itanya rĩu. Na nĩ twagũthaitha Jehova Ngai atĩ gĩikaro gĩkĩ ũmũthĩ gĩtuĩke gĩikaro gĩaku, harĩa ũkwĩrathimĩra andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Rekei tũhingũre mabuku maitũ ma mahoya na nĩgetha twambĩrĩrie gũcũkũra kwa rũcinĩ, karatathi namba 6. Mabuku ma mahoya, karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrio nĩ Roho wake, tũkĩriria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 5. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ ũgakorwo gĩkeno kĩnene matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte, kũrĩ andũ 99 athingu na matarĩ na bata wa kwĩrira. Karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. No Mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũtherera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Matitũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtweruhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci.
tondũ nĩakenetie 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie nĩkũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho ingĩrani na ũgooci yugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩakenetie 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo rũcinĩ rũrũ rwega ithomo nĩ tũkũrĩona kuma Athamaki wa kerĩ 2 Kings chapter 4 Athamaki wa kerĩ 4 twambĩrĩrie verse 8 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe Elisha akĩgerera Shunemu handũ harĩ mũtumia wĩ igweta nake mũtumia ũcio akĩmũhatĩrĩria akarĩa irio gwake na gũgĩtuĩka oro ũguo atĩ mahinda mothe rĩrĩa ahĩtũkĩra ho agakerũra kũu arĩe irio nake mũtumia ũcio akĩĩra mũthuriwe ũũ atĩrĩrĩ nĩnyonete atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha haitũ ũhĩtũkagĩra haha haitũ mũciĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai ndagũthaitha ũreke tũmũthondekere kanyũmba kanini haha rũthingo-inĩ igũrũ tũcoke tũmũigĩre ũrĩrĩ ho na metha na gĩtĩ ona mũtĩ wa kũigagĩrĩrwo tawa gũgĩtuĩka atĩ o hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ gwitũ agatonya ho na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe agĩkinya kuo agĩkerũra agĩtonya kanyũmba kau agĩkoma ho agĩkĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ ta ĩta mũtumia ũyũ Mũshunamu nake agĩgĩtwo akĩrũgama mbere yake nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ ta kĩmwĩre ũũ atĩrĩ tondũ nĩ ũtũtugĩte ũgagĩtuĩka maũndũ maya mothe rĩ we nawe ũkĩenda wĩkwo atĩa nĩ ũkwenda warĩrĩrio he mũthamaki kana he mũnene wa mbũtũ ya ita nake agĩcokia atĩrĩ niĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ aitũ kĩũmbe agĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩ egwĩkwo atĩa nake agĩcokia atĩrĩ ti itherũ ndarĩ kahĩĩ na mũthuriwe nĩ mũkũrũ nake Elisha akiuga atĩrĩ ta mwĩte nake etwo akĩrũgama mũrango-inĩ nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ ihinda o ta rĩrĩ kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ ũgakorwo ũnyitĩte kana gaku ga kahĩĩ na moko maku nake akiuga atĩrĩ aca mwathi wakwa mũndũ ũyũ wa Ngai tiga kũhenia niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩgĩa ihu agĩciara kahĩĩ ihinda o rĩu erĩtwo kĩmera gĩakinya o ta ũrĩa Elisha oigĩte kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 37 mũhonokia nĩ ũnyenda nĩgetha tũgatuge wĩtĩkio. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete nĩ ngwenda ũgwate guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩa hinya ingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki ũgwate guoko rĩu rĩnene nĩ wega njikare hamwe nawe mwĩhoko wakwa na
Warũgamĩte o ũguo, rekei tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Karatathi namba 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo gũkũ acithĩra memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩgetha mone mawega manyu nao magocage Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Ugai amen. Tuikare thĩ kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Nĩte ũrĩa Ngai wekaga othe okete na ngora magegania na tha ciaku Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũra magegania na tha ciaku ũtũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra kumonogoci irogũcokerera thengio Ngai ũrotũgĩra na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete na niĩ nĩngũraha magegania na Yesu
Come on, let's appreciate the choir. Thank you, choir. Migambo miega, mirori miega. Na we thank God for you. God bless you so much. Kaida gaka nĩ ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa nĩ kwenda kũ recognize presence ya mũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩte mũgeni ũmũthĩ. Wahota gũkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni ndũrĩ wathoma gũkũ kana wathomete o mĩaka ĩrĩ mĩthiru na nĩ wauga rĩu ũmũthĩ nĩ ũgũka. Wĩ gũkũ guoko kana 5 kana 10 nĩguo wĩrĩga. Thank you. Twĩna andũ matũcereire tũmahũrĩre irũhĩ tũma-appreciate. Tũrũgame acio ageni. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagia. Mwĩ mũciĩ nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Mwĩigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto. Mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra. Ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Thank you mũno ageni aitũ. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ndiũĩ kana he ũmwe wanyu gatagatĩ-inĩ kanyu ũrathiĩ kana inyuothe mũgũkorwo tũgĩthoma na inyuĩ. Angĩkorwo tũrĩthomaga nawe njĩka ũguo tu. Thank you. Ũrĩa ũgũcoka athiĩ kũrĩa athomaga ĩka ũguo. Okay. Ũrĩa ũthiĩ na ngeithi citũ na nĩ tũkwendete ũthiĩ ũtũgeithanĩrie. Ũrĩa wagũikara ũigue atĩ gũkũ nĩkuo na gũkũ nĩkuo ũrĩtungataga Ngai waku. Urutithie iheo ciaku wĩra gũkũ na tumekukaribisha sana. Aya angĩ othe mjisikie mko nyumbani. Bwana asifiwe. Ndũkĩgeithie ũcio mũrigainie na toko na ndũĩ no. Oko mũtinamenya ndũnamenya no. Praise the Lord. Rĩu niĩ ndĩ mũtungatĩri ũrĩa ũngĩkaigua he mũndũ ũtaragĩria, please ũgĩoka gũikara thĩ ũkarora nĩgetha mũtigaikaranie. Tondũ no ndĩkwĩra ũmũrore ũmwĩre nĩ ngwendete ta mũrore ũmwĩre nĩ ngwendete mũno. Aya, piũ yani ndwendete mũndũ ũcio. Eke ndĩmwĩre he mũirĩtu weyũragire. He mũirĩtu weyũragire akĩnyua ndawa na agĩkua na agĩcoka nĩ atigĩte karatathi andĩkĩte agatiga hau. Karatathi kau andĩkĩte atĩrĩrĩ, ndeyũraga tondũ gũtirĩ mũndũ ũnyendete. Rĩu rĩrĩa andũ mokire makĩoya karatathi magĩthoma makĩanjia kuga imana nĩguo ndĩramwendete. No nĩ wĩigua andũ amwĩra. Koguo rĩ wendete mũndũ mwĩrage nĩ ngwendete. Ona mũndũ mawega make agwĩka wega mwĩrage o rĩu ũgatiga gweterera rĩrĩa ũraigĩrĩra mahũa na ndarona. Praise the name of the Lord. Nĩ tũgĩire na ageni angĩ invite-ire gũkũ na ageni acio nĩ arata akwa na mararĩ arata akwa mũno a kĩbiko. Rĩu ndĩramerire no nginya tũthame hamwe. Tũthame rĩu nĩgetha matuĩke arata a St. John Mwemuto. Bwana asifiwe.
Rugama Mase na rugama Paul. Arata acio akwa nĩ arata nyendete mũno. Nĩ mũgwĩtĩkĩra matuĩke arata anyu? Mũtike mahũrĩre rũhĩ rũngĩ. Mũtikĩra ũrĩa ũguo nĩgetha mũgeithia Kristiano makĩigua ũrĩa mwaragia. Mahe kamero. Kwĩna andũ me igũrũ na marĩ o aitũ, please, nĩ aheo kamero. Amen. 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 Kwĩcia nĩ maraigua rĩ? Njĩtagwo Mercy na thengiũ mũno mũtungatĩri, nĩ mũrata mwega na twanarutithania wĩra nake na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka kanitha-inĩ ũyũ nginya hau tũkinyĩte nĩ tũrathimĩtwo, Ngai amũrathime. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Jekera ũguo nĩ ũndũ wa Ngai. Ndatũire tana waherikana kuoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona niĩ cikanjũria kayũro kagĩra ndiveite nĩ atĩa ũrĩa Ngai rũhĩ ũguo. Hallelujah. Njĩtagwo Paul wa Kĩgoco na nĩ twacokeria Ngai ngatho mũno leadership yothe ya kanitha na reverend nĩ tondũ wa gũtwĩta. God bless you. Thank you. Ucio nĩ Paul na Mercy, as much as marĩ arata akwa, nĩ arata a Charles mũno. Charles nĩ mũhunjia witũ wa ũmũthĩ, nake tũrahunjagia nake kĩbiko, ndĩramwĩra rĩu nĩ tũgũthama. Rĩu Charles anarathima ngoro yakwa mũno na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo. Nĩ mwamwamũkĩra? Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you, thank you, thank you. No tũrathiĩ o wega. Ĩni, ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩu rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thank you. Tondũ nĩ atũrehire. Na rekei ndĩmwĩre, Ngai ndangĩgwĩta tũhũ. Ta makahe mũndũ wendaga gũthiĩ kanitha na ageragia akaremwo. No we Ngai nĩ agũthagathagire nawo. Na rĩmwe ona nĩ twagaga kũrathimwo tondũ tũtirera Ngai. Tondũ Ngai nĩ kĩaugĩte atĩrĩrĩ, mathai, hoyai, ingaringai mũrango na. Kwoguo rĩrĩa andũ marahoya, ndũkanae gũkira. Ona ngoro ndũĩ kũhoya mũno, ona Hana ũcio twerwo, aririe ũcio augana aragia ũguo, iromo ciake ikoneka nĩ irathiĩ, no ndaranĩrĩra. Na Ngai githĩ ndaiguire. Ona angĩ aingĩ tũĩ, ona he mũici wokire, ti mũici, nĩ arĩa mokire rĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũmwe ũrĩa warĩ mwĩtia wa igoti aikarire o harĩa thutha akĩra Mwathani njiguĩra tha. Kwoguo Ngai nĩ endaga kũigua ũrĩa we ũkuga. Praise the Lord. Kwoguo ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũrũgame, we wĩitũrũre mbere ya Ngai. Nĩ njũĩ nĩ wandĩkĩte maũndũ marĩa twaugire ũmũthĩ tũke twandĩkĩte. Mũndũ andĩkĩte maũndũ make mothe marĩa arenda ma mwaka ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ ũmandĩkĩte. Ngai augĩte twandĩke na namba nene. Rĩu ona maũndũ mau warĩkia kwambararia Ngai, coka rĩu wĩre Mwathani, maũndũ makwa nĩ maya na nĩ ndĩmandĩkĩte haha, na Mwathani ndĩramarehe kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ ũkũhingĩria. Tondũ mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Praise the Lord. Tondũ twĩ ciana cia ũthamaki rĩ, ithe ciana cia mũndũ itienheritaga ũtonga wa ithe. Rĩu ithuĩ mwaka ũyũ nĩ tũregwatĩra ũtonga wa baba witũ marĩa mothe twĩrĩirwo mwaka ũyũ. Tũkũrũgama na igũrũ, arĩa magũtũtongoria na worship moke haha, na Mercy na Paul, no matũtongorie ũmũthĩ, Bwana asifiwe, no magĩe na backing ya praise and worship, nĩ kwoguo mũke haha, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩu. Twambe twambararie Ngai tũmũthathaie, nĩgetha thutha ũcio tũcoke rĩu tũmũgoce. Rĩu nĩ ndagarũrania ũrĩa tũthiaga. Kwoguo tũramba kũmwambararia, kũmwĩra Mwathani nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Niĩ ũguo hana, ndoka gũkũinamĩrĩra, ndoka gũgũtĩithia, tũcoke thutha ũcio rĩu tũmũinĩre tũkĩmũinagĩra tondũ nĩ Ngai mũnene. Tũrũgamei na igũrũ. Nĩ wega Ngai, wega Jesu, wega Mwathani.
niende kwenda ngayomenyaga nigenaga muno niwe tandu niutikaga wega aukanyenda igosyo naniene wenda yayomenyaga nigenaga muno niwe tandu niutikaga wega aukanyenda igosyo tondå wa gå kå ihinda ta rä rä ä nä wega nä tondå wa makoyo ä ra Ngai nä wega nä tondå wa gå korwo rä muoyo nä wega nä tondå wa hinya wa Ngai nä wega Mwathani nä wega Jesu nä wega Mũthamaki nä wega nä tondå wa kä heo kä muoyo nä å tå giragia tå tigakue nä å tårä twe tå nyitä rä ire nä å tårä twe tå hotanä ire goka njai-inä ciaku Ngai gå kwä ra nä wega nä wega Ngai nä wega Mwathani nä wega Jesu gũtirĩ Ngai ũhana tawe gũtirĩ Ngai mũnene tawe nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire kwambararia nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ wega nĩ tondũ wa aciari aitũ nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ wega nĩ tondũ wa athuri
aitũ atumia aitũ na ciana citũ amũkĩra ngũmano amũkĩra ũgooci wega nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ a Kenya ena gĩtũmi Ngai rathima bũrũri witũ Mwathani nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega gũtirĩ Ngai ũhana tawe gũtirĩ Ngai mũnene tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa Ngai gũtirĩ Ngai mũnene tawe na gũtirĩ Ngai ũhotaga tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ gũtirĩ hinya ta ũcio waku amũkĩra ngũmano amũkĩra ũgooci nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twahoya na twacokia ngatho ũrĩrai Jesũ ũrĩrai Jesũ ũrĩrai Jesũ tũgĩthiĩ kũingĩra kĩgoco pigia Yesu makofi mazuri. Amen, hallelujah. Bwana asifiwe. Ĩro cionge ACK nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Hallelujah. Bwana ũndũ ũrĩa wangenia ine mamu toyo dadi toria wĩ harĩa arĩ o kwaya-inĩ na bado no arathiĩ na no ũrĩa maratwarana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Koguo rĩu ACK nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai rĩu nĩ tũrũgaga. Bwana asifiwe. Bishop niendete praise mũno Mwathani agocwo. Koguo tero ũcio ũngĩ rĩu we wĩtaũrege kũgoca mwĩra nĩ mwaka mwerũ 2023 nĩ gũcenjia style tiga gũtũra na style ĩmwe mweri ũcio ũngĩ ũtũrage haha nĩ wega kũrũganithia tiguo. Wapi makofi kwa Yesu Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, umetenda. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Ushangiliwe Bwana wa mabwana, ushangiliwe, umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Wapi makofi tu. Allah. Ushangiliwe Bwana wa mabwana, ushangiliwe, umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Utwaga motoro waoti kundinwa nĩthũ ciakwa wega magũrũ kwa ihenya gategera twaliga go. Wapi vigala gala. Gai wakwa Gai wakwa we wa magegania. Gai wakwa
Haleluya. Tumechoka. Tutaimba ingine. Kwanza ngatho ici ndacituma. Tutaituraina ruu. Tondu nditi cianoka. No mwaka uyu ona cioka itigũtũtoria. Praise the Lord. Riu nĩ ndĩrenda twĩharĩrie tũheane tithe. Tuoya bahasha cia tithe tukĩinaga ngatho ici ndacitũma. Tithe wĩkĩre bahasha-inĩ yaku ya tithe. Na niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai araheire ciringi 100, ndiagĩrĩirwo kũigua guoya ngĩruta ciringi 10 tondũ nĩrĩo rĩake. Angĩkorwo araheire ciringi 50, ciringi 5 nĩcio ciao cia Ngai. Koguo nĩ njagĩrĩirwo, to mwaka ũyũ Bishop aratwĩrire atĩrĩ na nĩ wega nĩ agwetwo. Aratũrio mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũ trust and to obey. Trusting and obeying. Tondũ rekei ndĩmwĩre rĩmwe twagaga kĩrathimo nĩ ũndũ wa ũremi. Na rĩngĩ tuonaga taithi tarĩ rĩngĩ nĩ kanini mũno, rĩngĩ ndĩronire kanini. No kau kanini githĩ ti Ngai ũratũheire. Ũguo kaigana na kĩu kĩnene ona kĩo Ngai nĩ aratũ test one kana no tũtuĩke faithful na kĩrĩa gĩ gĩake. Koguo ĩkĩra taithi yaku hau, tũcoke tũkwĩrwo ngatho ici ndacitũma. Ũguo tũine rwĩmbo rũu tũkĩrehage taithi citũ, ũgĩturagia maru haha mbere ya Ngai tũgĩkwĩhoyagĩra, tũcoke tũthiĩ na mbere. Ngatho ici ndacitũma mwathi wa nĩ ũndũ wa ũningĩ ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karua ku Emmanuel. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ ngĩambarare nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene.
itina ndio nene ciana ngora imwe niĩ ngatigĩra Ngai gwaguo ũrĩa wakĩire ona nyitĩte guoko amũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ cũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ harĩ igatũ tikĩtwo mĩrimũ mĩingĩ akare haleluya amũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega Jesũ itina ndio nene ngora rĩmwe niĩ ngatigĩra Ngai gwaguo ũrĩa wakĩire ngona nyitĩte guoko amũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega Ngai mwene hinya wothe ithuĩ twĩ ciana ciaku Mwathani no twĩtĩte o ũguo tũtariĩ na nĩ tũĩ Mwathani atĩ mũtũrĩre ũyũ tũtitũraga nĩ ũndũ wa witũ ithuĩ ene we nĩwe ũtũheaga no tũheaga na njĩra itigaine njĩra nyingĩ mũno Mwathani na nĩkĩo tũrĩ o muoyo tũtirĩ twathira na koguo Ngai tũroka tu ndungata ici ciaku mokĩte tu gũkwĩra atĩ they recognize that everything comes from you and they come by honoring you with giving the 10% of what you have given them. Mwathani twahoyo ciamũkĩre Mwathani ciamũkĩre Ngai na nĩ tũragũthaitha mũno atĩ ciĩranĩro iria wĩranĩire kũrĩ arĩa Mwathani makũgeria na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ iromarũmĩrĩra ũromagegia nĩ ũndũ wa mawĩko maku ũromarũĩrĩra mbara ũromahitha ũromaihũrĩrĩria iroitĩkĩrĩra nginya magege nĩ ũndũ wa mawĩko maku na rĩu nĩrĩo ihoya twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu, twasema asanti, oh Baba twasema asanti, oh twasema asanti, ewe Mungu. Tũrũgame na igũrũ twamũkĩre kiugo kĩa Ngai yakwa oma tũtiramenya rĩu tũtiramenya ndĩreciria tũrĩ Agĩkũyũ atĩ nyĩmbo ciĩ mũtwe kiugo gĩaku Ngai gĩoke nyama-inĩ okay kiugo gĩaku Ngai gĩtũrũgana hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio
Mwathani arogocwo. Ngai witũ aheo goci. Happy New Year. Amen. Ũtanaikara thĩ njũrĩrie ũcio ũngĩ kũngĩkorwo ndũinaga wĩinaga kũ, kũngĩkorwo ndũinaga gũkũ wĩinaga kũ, mũnjũrĩrie kũngĩkorwo ndũgocaga gũkũ, kũngĩkorwo hallelujah. Amen, amen, amen. Daudi akiuga tigari Ngai ũrarĩ mwena witũ hĩndĩ ĩrĩa thũ iratũkĩrĩire nĩ tũngĩrathirĩte. Koguo ndacũthĩrĩria kũrĩa Ngai andutĩte na kũrĩa nginyĩtie na kũrĩa Ngai anjerekeire, ndingĩgirĩrĩka kũmũgoca. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ũcio ũngĩ mwaka ũyũ nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa hete no hotani ũrĩa arathiĩ kũhe. Mwathani arogocwo. Amen. Ũtanaikara thĩ. Thank you. Na kweli gũkũ mũrĩ neighbor cia Kitusuru. Hallelujah. Amen, amen. The protocol ĩrĩa ĩkuo jirani yako twĩ mbere. Ona kũhenia kũrĩa mũrahenia kũngĩtanwo mũcemanio wa thĩni mũtingĩthiĩ. Amen, amen, amen. Amen. Jetekeria kiugo kia Ngai kiugaga wa gũtĩo wa gwĩkĩrĩrwo makĩria. Nĩ ngũnyiha mũno rungu rwa maguta maku ndungata ya Ngai Reverend Jean. Thank you all the leaders na Cristiano na all the leadership ya St. John Church Mwimuto. Ngai amũrathime mũno makĩria, mũrĩ andũ a bata. Hallelujah. Mũrĩ andũ a bata na Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu. Amen. Garũrũkĩra mũndũ ũmwe tondũ nĩ niĩ ndĩrahunjia na niĩ ngũhe ndagĩka ĩmwe hunjĩrie mũndũ. Mwĩre andũ arĩa matora nagia gia mahana tawe, andũ arĩa matohotwo nĩ take mahana tawe, andũ arĩa maumagĩra marĩa hotani mahana ũguo hana, na koguo mwaka ũyũ no nginya ũhotane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Cokanĩrĩria rũhĩ rwaku. Amen and amen and amen. Amen. Etekera gũikara thĩ thĩinĩ wa gũkorwo ho kwa Ngai. Praise the name of the Lord. Nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhe mũthenya wa ũmũthĩ ngorwo ndĩ gũkũ na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Ndihunjagia ndagĩka nyingĩ, hunjagia ndagĩka nini. Hallelujah. Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri nĩ aratũhoera na tuhake maguta ma gũtũtindĩka 2023, ngũhunjia ndagĩka nini, ũcio ũngĩ ndagĩka 17. Koguo ndagĩka 17 harĩa cigũkinyĩra tondũ ndũngĩũka ũnjĩra nĩ ciathire uge haleluya nene. Menye ndagĩka 17 nĩ ciathira. Praise the name of the Lord. Rĩu ndeithia introduce a theme ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩrĩra ũcio ũngĩ no ikorwe ĩkuĩte no Ngai ndakareke thikũ. Njĩra mũndũ ũngĩ no ikorwe ĩkuĩte no Ngai ũrĩa ndungataga, Ngai mwĩhokeku ndakareke thikũ. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ndĩgũthikwo rĩ nĩ arĩ hinya wa kũmĩriũkia. Praise the name of the Lord. Theme ya diocese ya mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa kwĩhokeka. Trust nĩ kwĩhokeka and obey nĩ gwathĩka. Amen. Na I know soon mũtungatĩri nĩ ekũmĩikia kana nĩ amĩikĩtie thĩinĩ wa WhatsApp group kuma kwĩ ownership and servanthood. Ũhoro wa kwĩhoka kwa Ngai na gũtungata kwa Ngai, na wona twatungata kwa Ngai rĩ, Ngai nĩ atũmaga twĩgwatĩre. Hallelujah. Twathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 4
kuma mũraini wa 8 na kiugo kĩa Ngai kĩrauga ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha agĩkorwo nĩ ndauga ũrĩa njĩtagwo nĩkĩo mũrambara ũguo mũkarigwo stranger. Amen. Rĩu hunjĩtie gĩthũngũ na gĩthweri rĩu ndĩrona tarĩ inyuĩ tuma na inyuĩ. Njĩtagwo Charles Kimani kuma ACK St. Peter's Duberi. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩ mũhikanu nimeoa. Tige kũyũ harisi. Ndĩkĩ. Oh, nĩ hikanĩtie. Thank you. Amen. Ndĩ wa mũtumia ũmwe na twana tũtatũ gwa thaa ici. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you. Dihana ni hana tondu niguo kuri. Thank you. Now to the word of God. Introduction yo ni njega. Umuthi nguhunjia part A iyo angĩ nĩ tugoka kũrĩkĩrĩria. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elisha agĩkorwo he handũ ahĩtũkagĩra agĩthiĩ ũtungata na akiuma ũtungata. Na mũtumia ũmwe kiugo kĩa Ngai kĩmwĩtaga mũtumia Mũshunemu akĩiguithĩka na kĩmenya na gĩtaũkwo atĩ ũyũ ti mũndũ wa kawaida no nĩ ndungata ya Ngai. Akĩra mũthuriwe atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie twake kanyũmba na thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tuige gĩtanda na tuige tawa nĩgetha ndungata ĩno ya Ngai yoka hĩndĩ ĩrĩa yahĩtũkĩra haha-rĩ ĩkona handũ ĩngĩhurũka nĩ tondũ nĩ ndungata ya Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kĩauga mũthuri wake agĩtĩkĩra magĩaka kanyũmba na makĩiga gĩtanda na makĩiga gĩtugĩ kĩa tawa. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe ndungata ya Ngai mũnabii ageraga handũ hau nĩonaga ha kũhurũka. Mũthenya ũmwe akĩũria ndungata yake atĩrĩrĩ, mũnabii akĩũria ndungata yake, nĩ atĩa tũngĩkĩra mũtumia ũyũ? Akiuga nĩetwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia etirwo, Elisha akĩmũria, nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre? Onokorwo nĩ gũkwarĩrĩria kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩrathamaka. Mũtumia akĩmwĩra aca, nĩ tondũ niĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ aitũ kĩũmbe, koguo mathĩna marĩa ndĩnamo korwo ndĩrabatara mũndũ gũtirĩ mũndũ itangĩhota gũkinyĩra. Elisha akĩmwĩra, kĩmera gĩũkĩte ihinda ta rĩrĩ tondũ ndũrĩ na kana ga kahĩĩ nĩ ũgakorwo nyitĩte kana ga kahĩĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩauga ihinda rĩu rĩakinya mũtumia Mũshunemu Ngai akĩmũrathima na kana ga kahĩĩ. Hallelujah. Na gũgĩkinya hĩndĩ ya magetha ĩrocio ngĩ magetha. Nyitĩrĩra hau nĩ ngũcoka hĩndĩ ya magetha. Hĩndĩ ya magetha ithe na kana magĩthiĩ mũgũnda kũrĩa ngano yagethagwo. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga kana gakĩanĩrĩra gakiuga, baba nĩ ngũturwo nĩ mũtwe kana nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe. Ithe akĩneana mwana atwarĩrwo nyina. Atumia Mwathani agocwo. Ngai atũrĩ arathimĩte atumia. Hallelujah. Ithuĩ arũme nĩ twendete Ngai no kwĩ maũndũ maingĩ tũtahotaga. Ona gwakwa ndiũraga ndirikanagio birthday ya ciana no nĩ njũĩ mwaka ũrĩa maciarirwo date nocio tũtũranagwo nacio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa thĩna wokire mũthuri ndahotire kũhandũra thĩna, augire mwana atwarĩrwo nyina. Na ti mahĩtia ona mwatuona ũguo ti atĩ twĩ weak, no nĩ tondũ mũtumia nĩ amenyaga harĩa mwana aumire. Nĩ amenyaga mwana ũyũ aumire kĩgongona-inĩ thutha wa gũtungata Ngai. Hallelujah. Mwana agĩtwarĩrwo kwĩ nyina. Unfortunately
mwana agĩkua ĩra ũcio ũngĩ mwana agĩkua hĩndĩ ĩrĩa akuire mũtumia Mũshunemu ndambĩrĩirie gũbanga mathiko kiugo kĩa Ngai kĩrauga akĩoya mwana akĩmũtwara akĩmũigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ wa Elisha akĩmũigĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩa atungataga agĩcoka agĩtũmanĩra Elisha hĩndĩ ĩrĩa Elisha okire akiuga ciugo ici andũmĩrĩri ũmũthĩ atĩ ona kũngĩkorwo nĩ akuĩte rĩ ndegũthikwo kĩgongona kĩrĩa aratungataga rĩ nĩ kĩiganĩte kĩmwarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũ Mwĩmuto St. John kwaria na njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa watungata Ngai hĩndĩ ĩrĩa weheana kwa Ngai oru no ũgũkore no rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba yake mũthiringo arĩa athingu moragĩra makaga gũkinyĩrĩka hĩndĩ ya mathĩna nĩguo tũmenyaga ngũrani ya mũndũ ũtungataga Ngai na mũndũ ũtatungataga Ngai ciana igĩrĩ no cikue biacara igĩrĩ no cikue ihiko igĩrĩ no ciname no kĩa kĩgongona rĩ Ngai wa kĩgongona ndakareka gĩthikwo ndakareka kĩũrĩre ndakareka gĩthinĩkane mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩthiraga mbeũ ya Ngai onengekua ndĩgekĩrwo mathiko tondũ Ngai wa kĩgongona rĩ mathiko matanekwo Ngai nĩokaga ndoka kwanĩrĩra thĩinĩ wa 2023 ona kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩkuĩte Ngai ũrĩa ũtungataga ndakareka mathiko mekekwo gwakwa ndarũgama ta mũnabii and I declare 2023 bado twĩ mũrango-inĩ wa 2023 tondũ ithe to tũrageithania mwaka mwerũ koguo twĩ mũrango-inĩ wa 2023 mũtumia arũgamire mũrango-inĩ ĩra ũcio ũngĩ mwaka ũyũ wona ngĩaria ndĩ kĩgongona-inĩ ndĩrarĩria mwaka ũyũ maũndũ marĩa manahota bamĩrĩ yanyu mwaka ũyũ we ndũkahotwo maũndũ marĩa managũthinĩkania mwaka ũyũ ndũkanathinĩkanio harĩa andũ mauire nĩ magathirĩra mere eterera hanini tondũ Ngai wa kĩrĩkanĩro Ngai ũrĩa wĩtaga maũndũ matarĩ hota meho Ngai ũrĩa woyaga mũthĩni akamwambararia marĩage na nene Ngai ũcio nĩwe ndakwendithĩria Ngai ũcio nĩwe ndakwĩrĩra Ngai ũcio nĩwe ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ona kĩngĩkua rĩ getigũthikwo haleluya ĩra ũcio ũngĩ he ihinda nĩguo gwaku gũkĩranĩrwo kwĩragwo kwa nyina wa Njoroge ũrĩa ũnyuaga kwa nyina wa Mbui ũrĩa ũrũraga no ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ no akue no Ngai ndakareka thikwo haleluya. Tell your neighbor for me, my neighbor, no gekue, no Ngai ndakareka gĩthikwo kĩhiko no kĩiname no Ngai ndakareka gĩthikwo ciana no cinyue njohi no Ngai ndakareka ithikwo no manyue ndawa cia kũrebia no Ngai ndakareka. Hey, tell your neighbor for me, neighbor. Nekore Ngai ũgarũraga nekore Ngai ũcenjagia nekore Ngai woyanaga hĩndĩ ĩrĩa ũthinĩkanĩtio ona ũngĩgwa thĩ ndũkanetĩkĩre kuga nĩ ũgwĩte ugaga nĩ ndĩrambata nĩ ndĩrokĩra nĩ ndĩrathiĩ. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor nĩ njũĩ nĩũĩ karũgano ga gwitũ mocherera na nekama karugano kau nekama karugano kau oega gwito dige kararia nekama no ne aterere karugano kau gatire karathira negego shechia. Praise the name of the Lord. Mwanage kwa alia moe mutumia oyo atari kahi
thũ ciake ikĩrũhia no matiamenyaga nĩanyitithanĩtie na kĩgongona. Praise the name of the Lord. Ĩro ũcio ũngĩ hinya wa kĩgongona, hinya wa kĩgongona. Njĩrĩra mũndũ ũmwe tũtihanaine tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩnjaragĩrĩria. Praise the name of the Lord. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩnjaragĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa thũ iranjarĩrĩria. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩroaga mbara ciakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ kĩgongona kiunangaga mĩguĩ ĩrĩa yarekererio. Nĩ kũrĩ kĩgongona gĩtangĩreka njonoke nĩ tondũ Ngai wa kĩgongona. Praise the name of the Lord. Njũrĩrio ũcio ũngĩ gwakwa gũgĩtarĩrio ũtaragĩria atĩa? Nĩkĩ gĩtũmaga ndũrĩ namba ciakwa cia thimũ? Tondũ ekaga mathabu akarigwo mũgateithanĩria kũ. No ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, arĩa manakũria Ngai waku ĩkũ mwaka ũyũ ũtanathira magoka harĩwe makwĩre tuonie Ngai ũcio waku tondũ nĩ tuonete ũrĩa ekaga. Praise the name of the Lord. Ngai ndakũrehire gũkũ o ume na kũrera tu. Aca. Hello. Atĩ ũkĩorere ciana na gũtirĩ ũgakuma na thutha. Apana. Marĩa mekĩirwo ulimwengu wa giza ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndoka kũmagarũrania. We ndũkauma na gũciara tu, ndũkauma na kũrera tu. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ Ngai nĩegũtũma ũrĩe maciaro ma gũciara na kũrera. Na nĩ ndagũkania ndũgakue. Ĩro ũcio ũngĩ mwaka ũyũ onokorwo nĩ ũrabangĩte gũkua mũhunjie uge ndũgakue. Yes, you can't die. Oh, you can't. I forbid you. Don't try. Madagĩtarĩ arĩa megũkũ Mwathani agocwo. Nutritionist Mwathani agocwo. Nĩkĩ tũrorania na injuĩ? Gwitũ twĩ ciana mũgwanja, wongerere mami na wongerere mũthe tũgoka kĩ? Mũthĩ agũraga nyama kiro twarĩhwo kahũa kana mũico wa mweri arĩhwo mũcara. Na mami hĩndĩ ĩyo walikuwa wajanja. Nyama ĩyo kiro yarugagwo tũkarutĩrwo furahi, nyeni igekĩrwo no kĩrĩa nyeni no ũrĩigua nyama cituĩkanĩtie kũu na nĩ kiro. Rĩu thaa ici Ngai andathime no hote kwĩngũrĩra nyama. Nawe ũgoka ũkanjĩra ndikarĩe nyama. Ngũrĩ ũmenye kwĩ Ngai matu-inĩ. Okorwo wĩ mũhingĩre ndinakwĩra ũthiĩ ũkarie. No ambatia wĩtĩkio ĩra Mwathani aca hamwe na gũgũtungata. Hello. Yes. O ũmwe wĩ haha kwĩ hĩndĩ watũraga ũthiaga ũguo nginya handũ ũngĩrĩha ngari ũkaga fare ũgathiĩ. Rĩu Ngai akũhe ngari ndagĩtarĩ akwĩrage no thiage exercise. Ĩro ũcio ũngĩ ndaimono hĩndĩ ya magetha. Kiugo kĩa Ngai kiauga mũthuri ũyũ arĩ mũgũnda makĩgetha ngano.
hĩndĩ ĩyo ya magetha mwana nĩguo akuire. Nĩ kũrĩ ndaimono citokaga ũkĩrera no kĩrĩmia mabuti, ũgĩthomithia itigoka. O harĩa ciana ciagima atĩ no cikume na thutha, ndaimono igoka. Ndaimono hĩndĩ ya magetha. Praise the name of the Lord. Na ndahoya hĩndĩ ya gũkũngũĩrwo gwa ciana ciaku, hĩndĩ ya graduation ya ciana ciaku, hĩndĩ ya kũracĩrio gwa ciana ciaku, hĩndĩ yao makĩhika, ũkanakorwo muoyo. Na arĩa aciari ao matarĩ ho, thaa ici ũrũgame wĩra Mwathani, nĩ gũthiĩte ũguo, no hĩndĩ yakwa gũkũngũĩra ciana ciakwa, ndikwenda makanetherwo tata wake na ngobu na kĩnũngi. Ngenda gũkorwo gũtirĩ kĩndũ mũciari atĩagĩra ta kuona ũhotani wa ciana ciake. Hallelujah. Tamu ĩno ĩrathira hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahingaga. Ndathire graduation ya my son. Hallelujah. Na ndakinyĩte tene, ĩro cio ngĩmũhunjia akinyĩte tene. Mũrũ yake graduate. Na no ya graduate agakĩ kũhota gũkara gĩthiũrũrĩ atekumia nja. Ndakinyĩte tene tondũ yarĩ graduation ya my son. Wiki ĩmwe mbere my brother tumĩte ndemwe agraduataga kuma university ya theology ũtungatĩri, na nĩ ndathire no ndiangenirie ta ũrĩa ndakenirio nĩ gũkara atekũruma nja. Tondũ ya my brother yarĩ itũ, ya kahĩ gakwa yarĩ ĩro cio ngĩwona ngĩtungata Ngai, no ũrigwo gĩtũmi, no nĩ kũrĩ maũndũ anjĩkĩire. Rĩu tũihũrĩte barabara ũguo, aciari na graduate. Hallelujah. Hetũkĩri mauga haka nĩ magĩtũgire, kamenya gioi hĩndĩ yanyu nĩ yahetũkire kana nĩ gakinya, koguo ndũkũngiria ngũngũĩre. Rũciũ ũngĩ ndũkũngiria ngũngũĩre kĩrathimo gĩakwa, ndũkũngiria. Praise the name of the Lord. Yes. Ngĩkinya mũciĩ na graduate, tũgĩkora tũrugĩirwo mũcere wa white, pilau, kwĩna ngũkũ na cabaci cia brown na juice na biscuit. Mũthenya ũcio nginya ngĩtĩkĩria my son access my account. Ndarĩ na ciringi 60 coin, koguo ndathire ngĩcigĩrĩra handũ arakinyĩra. Anjĩraga Daddy Barun, ngamwĩra go and withdraw, akoya kang'ori. It was my day. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kenera irathimo nini, kenera kĩambĩrĩria kĩnini. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ndũkananyarare kĩambĩrĩria kĩnini, tondũ mũico no ũrĩthegea. Na niĩ nĩ ndĩyonaga ndĩna mĩaka 90, ndĩna tũcũcũ na tũcũkũrũ ngĩtũtwara swimming. Hallelujah. Yesterday ira ndĩroreire mathiko ma Catherine Kasafuri, nyina mĩaka 90. She look beautiful. Nginya akaria gĩthũngũ na arauga nĩ nyendete nyama. Mĩaka 90.
nawe ukiona gathina kanini uguo nie kaba ngue wakua no ngukuriukia mwaka uyu. Praise the name of the Lord. Ona gukura-ini gwaku kana kura ukuru utari wa kugiika na Ngai akurathime ukorwo wina kanyamu muhuko. Hallelujah. Yeah. My susu maitu getha njarie point ya mwisho. Susu maitu akuire mwaka wa 2020 na ciaritwo 1890. Akuire na miaka 130. Na arakuire akinyua sukari. Ndwathiaga mwekirirwo cai agetia sukari. Kamwira susu na ndagitari riu araugia tutikanywe sukari. Riu ari muhonoki ni ajinuraga kanjuria Sarothi Kenyatta werirwo ragirwo ni kunywa sukari. No kuru-ini ucio ndanate gutarania. Twathiaga gwake akuria ria mbere wenu wamwira nding'ania wang'ania mukambiriria kwaria na atanaku agitwita turi othe agiturathima na tondu gwakoretwo hindi kwina tunaita njira ya covid lockdown. Hindi ni hindi ria mathiko mekagwo andu anyinyi. Etire Sifu akimwira githe tutithomaga nawe. Sifu ni mutumia kimwira ngwenda no gatongoria kigosho koguo twari na uhuru. Sifu ndangituingate haria mbere haria susu maitu atunyitukiirie no tondu atwirire na ngari ningi akinyire nginya mucii ya mwiri yaigirwo kilomita 3 kiuga rwimbo rukambiriria hau nguitwo nginya mucii tulicho no ni atiriri ukuru-ini wake ni atutigeire kirathimo na nioaine na Kristo. Akirite agakinya handu ajiraga tondu ni mwarangagia na Ngai ri kaya kiriganirwo ni nie rika riakwa riothe ni riathire. Yani aikarite nginya akanyira nawe miaka 42 no uroria kamwathani riu 42. Praise the name of the Lord. Hindi ya gukungwirwo gwaku ugakorwo wi muoyo. Thiini wa thaburi ya 50 muraini wa 13 thaburi ya 50 uthongithoma from 11, 12, 13 kiugo kia Ngai kiroria atiri ni Jehova woragia akiuria nie nindikiriaga mahaki ma njino kana thinjirwo ndegwa. Akiuga aca no ndeherai magongona manyu ma gucokia ngatho na inyue mungigakorwo mwihatika-ini ri mukanangaira na ni ningamunyamarora. Hindi iria twaingira ihingo-ini cia Ngai na ngatho muthenya wa uru woka ni tuonaga riuriro na hindi iria twamukaira ri Ngai ni okaga. Kio Ngai kiaragia uhoro wa mutumia ugwitwo Tabitha kana Dorcas. Dorcas hindi iria ri muoyo atumaga maburana akahe atumia ndigwa na agicoka agikua tondu ona mundu mwega ni akoragwo ni maundu moru. No hindi iria akuire atumia ndigwa mathire kuri atumwo makuite maburana makira atumwo Dorcas hindi iria arari muoyo ni aratunyitagirira. Uyu niguo tungata wake arutwo na atumwo matiari no nduki wa gwika tiga kuriukia Dorcas. Otungata ni uri thauti. Hallelujah. Erocio ngigutungata ni akiba ni muthithu. Hindi iyo Dorcas yakuite ri
hĩndĩ ĩyo atakiaririe rĩ ũtungata ũrĩa atungatĩte nĩ wamwarĩrĩirie thĩinĩ wa mwaka wa 2023 ĩtĩkĩra nyũmba ya Ngai gũruta ũtungata ũngĩkũhatũra hĩndĩ yaku ya ũru. Mwathani arogocwo. Njũrĩrie ũcio ũngĩ no horeri mũnjũrĩrie ũmũthĩ rĩ mũnjũrĩrie ũguo ũmũthĩ Bishop agĩũka gũkũ rĩ auge kanitha ũyũ momorwo mũndũ acokerio kĩrĩa arehete rĩ ũngĩinũka nakĩ nĩ njũĩ rĩu anjĩrĩ ũrenda kũnjĩra wakirwo itarĩ gũkũ wakirwo itarĩ mũciare wakirwo mau mothe nĩ njũĩ ĩkuma woka. Hallelujah. Ndakorire wĩ mũrĩku gũtirĩ development. One thing ingĩenda kũmwĩrĩra andũ a St. John maguta maya marokire mũngĩ ma embrace mwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra. I'm telling you. Noyo mũndũ grace yake ikaikia mũndũ ũmwe mwĩra rĩu twĩna development gũkũ. Hallelujah. Yes. Nĩ njũĩ kũrĩa mũtungatĩri araumire na wĩra ũrĩa arutĩte. Mũno ona mũbishofu aratũraga atwĩraga ũngĩenda gũthiĩ kanitha wĩigue ta wĩ Atlanta, Georgia, thiĩ Kĩbiko. Na gũkũ nĩ gũthaka. Hallelujah. Na bado thank you. Hallelujah. Ngoro ta icio nĩcio tũrabatara cia kuga na bado. Kerwo wĩ smart ũkamwĩra nĩ tha cia Ngai na bado. Hallelujah. Na maũndũ mangĩ do practical. Tiga gwetagĩrĩra kũrĩa buffet o hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ iruga-inĩ. Ona gwaku thiĩ ũruge ngima nyeni kando nyama kando no ko nĩ kaigana. No thondeke kachumbari ũcoke wĩra ciana self service. Bata no ũkorwo wĩihũrĩire mũthee. Yeah. Ngai agĩkũiga kũndũ guothe akũigaga wĩna gĩtũmi. Kaugaga warekirwo Ngai arekire okuhĩrĩrie Kitusuru nĩkĩ? Getho kĩhĩtũka ũguo ũmenyage kwĩ nyũmba ũngĩingĩra kĩoro wone tarĩ bedroom. Yeah. Hallelujah. Ibrahimu erirwo umaja ũrũthĩrĩrie na kũu wona nĩ ngakũhe. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kuona. If you see it, you can have it. Hallelujah. Na ngoma ingĩ citibataraga mahoya, citibataraga tico. Ĩro cio ngĩ tico. Tuĩka nĩ ũrĩ waingĩra ngari matatũ ũkona ũrĩa mũriganĩtie nake ũgathamia thimũ kuma mwena ũyũ kamĩiga mwena ũyũ na ndakwĩrĩte nĩ egũkũiya. No nĩ kĩrĩa wona. Ũgacoka ũkaingĩra ũkona ũrĩa mũriganĩtie nake ũgakoma na ũkarekia kĩbeti. Wĩna assurance ona ndokĩra ngũgĩkorwo haha ũrĩa hana ndahana kũiya. Hallelujah. Yes. Praise the name of the Lord. Kwa Ngai nĩ kwega. Ũro ũcio ũngĩ kwa Ngai nĩ kwega. Na ũndũ wa gũtungata Ngai mũtumia Mũshunemu ona mwana akuĩte nĩ ariũkirio. In 2023 harĩa wandĩkĩtwo kũhotwo rĩ ndanĩrĩra kũhotana. Harĩa wandĩkĩirwo gũthira rĩ ndanĩrĩra gũtũra muoyo. Arĩa metagĩrĩra kũigua gwaku kwĩna maithori maroigua ngemi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ĩro ũcio ũngĩtiga kũmenyera nginya wona gwakwa gũpakĩtwo ngari ũnjĩraga wacirũka wĩna ageni tondũ ndwĩtĩkĩtie. Ndetĩkĩtie gwaku no gũkorwo kwĩna
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Njĩrĩra mũndũ ũmwe ndĩna mohũthũ makwa ĩ, no ndĩna kĩndũ kĩega thĩinĩ wakwa. Mwanake ambĩrĩria kũmenya gũthiĩ akinyũkagia merĩ ageka atĩa. Na tũhũraga thimũ gĩcagi tũkauga Nyambura nĩ arathiĩ, tũtiugaga nĩ aragwa. Njũrĩrio ũcio ũngĩ ko gĩtũraga wanagĩrĩra magwa makwa o harĩa ndahigũka noho wanagĩrĩra. Praise the name of the Lord. Ngai arocenjia rũgano rwaku, Ngai arokũgarũrĩra rĩtwa, Ngai arogũteithia harĩa wagwĩrĩire, Ngai arogũkĩria. Amen. Jesu rwega. Heo bahasha yaku ĩyo ya brown nĩ ũndũ rĩu nĩ ihinda rĩa gũtungata kĩgongona. Bwana asifiwe. Twerwo kĩgongona nĩ gĩrĩka atĩa? Hĩndĩ ya ũru oka kĩgongona nĩ rĩkĩrĩka atĩa? Koguo na bahasha cio cia brown nataka zisafirishwe kwa mbio, alafu wĩkĩra indo iria ũkwenda gũtungata Ngai nacio. Nĩ njũĩ nĩ ũkire na mahoya marĩa ũkire namo marĩa ũrenda kũrehe haha mbere, wandĩkĩte. Kũngĩkorwo ndwandĩkĩte handũ wandĩke na ihenya, nĩ tondũ nĩ tũkũũka rĩu kĩgongona-inĩ nĩgetha tũtungate kĩgongona kĩa Ngai na tũtige mabataro maitũ ho, nĩgetha kĩgongona kĩu rĩu kĩanjie gũtwarĩrĩria. Tuthukire Ngai na tumenye kĩrĩa tũrathukĩra Ngai, tumenye nĩ kĩĩ kĩu tũrathukĩra Ngai, na Ngai nĩ agũtwĩka wega. Wona woka haha nĩ ngwenda haha haigwo kĩondo kĩrĩa ũgũikia bahasha ĩyo yaku, na ithandũkũ rĩrĩ mabataro maitũ, cioneki citũ na dreams icio ciothe tũgũcikia haha, ona rĩo rĩigwo haha. Ucoke uturie maru haha, waturia maru moko maku nĩũkũmaiga ũguo, moko merĩ, tondũ nĩ ngũ anoint moko maku merĩ, nĩgetha kĩrĩa wathiĩ wahutia gĩgatherema. Bwana asifiwe. Kĩrĩa wahutia gĩgatherema, kĩrĩa gĩkuĩte gĩkariũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No tondũ nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra, na tũrauga tũregwatĩra everything minus nothing. Turegwatĩra indo ciothe, ona kĩmwe gũtirĩ kĩndũ kĩra slip away. So we receive the blessing, the anointing. Tũgĩthiaga gũikara thĩ tũgĩtongoragio na rwĩmbo. Ũkũrathimwo andũ morie ũyũ nĩwe na nĩtake angatiwe na nĩtake turamkanwo mere inenie narutirwo nguya ndĩraumwo ngagukwĩra ti andũ othe makenagĩra maũndũ mega. Mũtongoria mũtũ-inĩ waikia ũgoka haha ũgaturia maru haha. Usinipite moko. Mabataro ndũgaikie bahasha-inĩ, mabataro ũgũikia haha ithandũkũ-inĩ, bahasha ũige harĩa kĩondo-inĩ. Unapozuru wengine usinipite ozi unisikie unapozuru wengine naomba usinipite Mwokozi, nisikie unapozuru wengine Baba, chiti chako
chare imao na kitazama magoti napiga kwako Baba yangu iti chako cha rehema na kitazama magoti napiga pale magoti napiga kwako samehewe sinipite Mwokozi nisikie unapozuru wengine Baba yangu nisikie sinipite Mwokozi unisikie unapozuru wengine shakwitire mehaka kuona muthituri omoyo hinya wa gicoka giaku niguo tukinyĩtie ti-itherũ Ebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ tire mĩhaka kuona mũthitũri muoyo hinya wa gicoka giaku niwe tukinyĩtie ti-itherũ Ebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndaigire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩagĩre mũgate kuma rũhĩ-inĩ rwaku o kũu hema-inĩ ciaku njaraga okuo ndũre ndongoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Ngai ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania hĩndĩ ya Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre inyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũgenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tuinĩrei inyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũgenie kaĩ mũtũĩ Ngai witũ kaĩ mũtũĩ
igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũigĩra kwĩngombo Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo ahota atĩa kũmũigĩra kwĩngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore tũtirĩ na igai rĩa ũkono nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore tũtirĩ na igai rĩa ũkono Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo ahota atĩa kũmũigĩra kwĩngombo Ndaiga Baba nĩ wega Ndaiga Baba nĩ wega wathire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya Ndaiga Baba nĩ wega Ndaiga Baba nĩ wega wathire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndaiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkĩte Ngai wakwa nĩkĩo ndaiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba Ndaiga Baba nĩ wega Ndaiga Baba nĩ wega wathire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya Ndaiga Baba nĩ wega Baba nĩ wega wathire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya Ndaiga Baba nĩ wega Ndaiga Baba nĩ wega wathire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya Ndaiga Baba nĩ wega Ndaiga Baba nĩ wega wathire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndaiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba marĩa mothe ndanahoya nĩwĩkaga Ngai wakwa nĩkĩo ndaiga nĩ wega ndĩ mbere yaku Baba Ndaiga Baba nĩ wega Ndaiga Baba nĩ wega wathire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya Ndaiga Baba nĩ wega Ndaiga Baba nĩ wega wathire mũgũthaithi ũtukũ na mũthenya mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya ta
njakire no cia kwĩyakĩra no irĩmo moka mũrangĩri njakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndaguoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra Ngai no irĩmo moka Oi baba we mũrangĩri ndangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndaguoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra we mũrangĩri ndangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri arutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩmo moka. Tũrũga. Ngai mwene hinya wothe wĩtĩkio nĩguo watũmire ũrathime Ibrahimu. Na rĩrĩa wamwathire no gwĩtĩkia etĩkirie nawe mũkĩmũtua ithe wa wĩtĩkio. Maũndũ mamwe Mwathani twĩkaga na wĩtĩkio na rĩmwe no tuoneke ta tũtaramenya ũrĩa tũreka. No nĩ tũĩ Mwathani twagwĩtĩkia maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Jehova Ngai ũtũtuĩte ciana ciaku na ũndũ wa thakame yaku. Ũgatua tũtua rũrĩrĩ rũthure. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kawaida. Ithuĩ tũrĩ andũ a ũthamaki waku. Na nĩ tũrenda kuuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe Mwathani ũtũigĩire ta ciana ciaku nĩ tũrenda gũkĩamũkĩra. And we want to possess it now in Jesus name. Na tũkauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai hamwe na Kristo. Na kwoguo kĩrĩa gĩgitũ Mwathani tũkwenda gũkĩgaya na tũtikwenda ona kĩmwe kĩũrĩre thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kwoguo mwaka ũyũ Mwathani ũtũhete maũndũ maya mothe Mwathani twandĩka haha ona marĩa mangĩ Mwathani tũtandĩkĩte marĩa we ũĩ ta ithe witũ atĩ nĩ tũbatarĩtio mothe Mwathani nĩ twamegwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kuma ũmũthĩ tũkwambĩrĩria gũthiĩ na mbere tũgĩcokagia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Namo maũndũ marĩa mahingagĩrĩria irathimo citũ marĩa mokaga kũrũa na irathimo citũ nĩ twamokĩrĩra. Mahinya mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra. Maroho mothe ma Saitani nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na twauga matirĩ na hinya ona matirĩ na wathani mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kwoguo ciugo ciothe ingĩario negative against us nĩ twacihũndũra in the name of Jesus. Mũguo wothe ũngĩthĩrĩrĩkio against us nĩ twaũhũndũra. Mwathani kiugo gĩaku gĩoka na njĩra nene atĩ ona kĩngĩkua ndũgũreka gĩthikwo. Mwathani tũiguĩrĩre tha nĩ twahoya Ngai kĩgongona gĩkĩ kĩrotwarĩrĩria hingo ya ruo, kĩrotwarĩrĩria hingo ya maithori. Ũtungata ũyũ Mwathani twarehe mbere yaku ũrotwarĩrĩria rĩrĩa twagĩa thĩna nĩgetha gũtũre kũmenyekete atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. From here Lord tũrathiĩ tũrĩ ahotani. Nĩ twarega kũhotwo in Jesus name. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Na kwoguo mabataro maya Ngai
turamaiga kigongona-inĩ gĩaku nigetha mwathani ũtũhingagĩrie rĩmwe kwa rĩmwe na nĩ tũrahoya Ngai ũtũhe rita rĩa gũkwĩra thank you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We give you praise and we worship you in Jesus name. Tuge amen nene. Tuge amen nene. Amen. Tũrĩre Jesu rũĩ rwa igũrũ rwega mũno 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 mũno. Tone Jesu mwega. Tũikare thĩ. Tũikare thĩ. God bless you, Charles, for that powerful word. Ngai arogwĩka wega. Arokũrathima. Na agĩtũrathima ũguo watũrathĩra na ũguo watwarĩria ambĩrĩrie nawe. Akũrathime rathimo ciaku ciothe cia mwaka ũyũ wĩgwatĩre in Jesus name. Nĩ tũracenjirie mathaa athuri a kanitha arĩa makoretwo makĩrani PCC. Tũrauga nĩ twacenjia mathaa ma gĩthweri ma kwambĩrĩria ibada. Tũrĩambagia ibada ya gĩthweri thaa 1:30 tũkarĩkia thaa 3 nĩguo tũhote kwambia exactly wega ibada ya gĩthũngũ thaa 3 tũkarĩkia thaa 4:30. Koguo ibada icio cierĩ irĩkoragwo na ithaa 1:30 ithaa 1:30. Nayo ibada ĩno ya gĩkũyũ ĩgakĩambĩrĩria wega thaa 4:30 ĩgagĩthiĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ nginya 12:30. Already we are late 15 minutes. No tũtingĩrira. Bwana asifiwe. Mwaka ũcio ũrathirire nĩ twarutire maruta marĩa mothe twarutire na mweri 5 mweri wa February nĩ tũgathomerwo mathabu. Nĩ tũgathomerwo mathabu nĩgetha tũmenye twahotire kuoya mbeca cigana, twahotire gũtungata ũrĩkũ, mbeca icio ciathire haha igĩthiĩ harĩa na nĩgetha tũcoke rĩu ningĩ mwaka ũyũ tũgĩthiĩ na mbere tũtungatĩte Ngai tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩndĩramenyithirio atĩ he hĩndĩ mwagĩaga na anniversary gũ celebrate kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wathiĩ mwaka ũngĩ na ndĩrarĩkia kũmenya atĩ rĩu kanitha ũyũ kuma watuĩka, I don't know whether it is when it became parish kana nĩ kuma rĩrĩa wahandirwo ũrakinyirie mĩaka 30 last year. Nĩ kuma watuĩka parish kana nĩ kuma watuĩka planted. Kuma watuĩka parish. Kuma watuĩka planted. Mĩaka 30 ithe ti kĩama kĩnene kĩa Ngai. Tondũ makanitha manambio na makarema gũthiĩ na mbere. Koguo we really thank God. Koguo nĩ tũga-celebrate ũhoro ũcio in the month of March. Mweri wa March nĩ tũga-celebrate Ngai nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ na celebration ĩyo tũga-celebrate ona ithuĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ atũhete mĩaka mĩingĩ. Na rĩu tũgĩthiaga na mbere nĩ tũgũthiĩ tũkĩmwĩraga ũrĩa tũkũhota kwĩharĩria igũrũ rĩgiĩ mweri ũcio wa March ona tarĩki nĩ tũkũmũhe. Nĩ ngwĩtia vice chair nĩgetha agwete ũndũ na secretary nake acoke atũhe matangatho. Nĩ secretary nake acoke atũhe matangatho. Mũrĩega Kristiano, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngũgweta kaũndũ kamwe tu, na mũmenyage mweri ũyũ nĩ wa no ũrĩa tũtindaga tũkiuga happy new year tondũ ndũrĩ kĩrĩ ũrathira. O andũ nĩ marĩ ga tradition kao kana culture. O ũrĩa wonaga mũciĩ gwaku kana kwanyu nĩ mũrĩ kaũndũ karĩa mwĩkaga tofauti na andũ arĩa angĩ. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩ culture ya Januari gũthiĩ gũcerera mũtungatĩri na nĩ mũĩ ũguo. Na rĩu mũtungatĩri Jane nĩ arokire na no mũhaka tũthiĩ gwake. Ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩu kĩa o mũhaka, no nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na culture ĩyo
na ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe tu, athuri a kanitha mekĩrĩa mekũruta, kanitha gwĩkĩrĩa kũruta, rĩu na inyuĩ Akristiano mureke tukaribishe mũtungatĩri Jane, na tondũ maũndũ maitũ maingĩ twĩkaga na representation, tutihota gũthiĩ ithuothe kwa mũtungatĩri Jane, nĩkĩo PCC nĩo magathiĩ, na tondũ nĩo representative wanyu rĩ, ndĩtwega mũmatũme, nĩ wega mũmatũme. Koguo please Sunday ĩno ĩroka neyo ĩngĩ mũgatũkĩra na iheo iria tũgũthiĩ tũgĩcokanagĩrĩria, na ũngĩkorwo na kĩheo gĩaku gatagatĩ ka wiki, nĩ tũrĩ Vickers Warden etagwo nyina wa Owen, no ũmuone nĩgetha indo icio ciacokanĩrĩrio Saturday ya mweri 4 nĩ tũgathiĩ Kĩvikũ gũcerera mũtungatĩri Jane. Asanteni sana, Ngai amũrathime na hingie wendo wa ngoro cianyu. Asanteni sana. Muriega nĩ ngũmũhe notices na nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Grace wa Thairũ, nĩ ngũgeria gũthiĩ na ihenya, koguo tũthikĩrĩrie. Services cia next week nĩ 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2, senior citizen magathoma Wednesday thaa 3, Mothers Union tugakorwo na dinner fellowship kũrĩa Kĩahuria mũthenya wa Wednesday thaa 8, na atumia matithie hanini thutha wa service nĩguo mũrorio nĩ chair lady. O toguo twamenyithio nĩ athuri nĩ magacerera mũtungatĩri mweri 4 wa February. Reirida Kaigai nĩ aramũririkania nĩ endagia mabuku ta Our Daily Bread na Bible, koguo ũngĩkorwo no wende no ũmuone kana wone mũtumia wake Agnes na nĩ ũgũteithĩka. CDF na National Government nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa public participation gũkũ gwitũ Kabete, ũgakorwo kũ Kĩbĩcikũ Primary School mũthenya wa Thursday mweri 19 kwambĩrĩria thaa 7. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ moigaga projects iria mangĩenda cirorwo thĩinĩ wa ward. Koguo nĩ mweri 19 kũrĩa Kĩbĩcikũ Primary School thaa 7. Family ya Rose Wanjirũ Gĩkaru na family ya Ngure nĩ matwĩtĩire ithuothe kũngania mbeca nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria Jane Mũkami Gĩkaru ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa ngoro na nĩ agathĩnjwo kũrĩa Karen Hospital. Nĩ aratanya kuoya mbeca 1.6 million nĩ tondũ wa kũrigitwo kũrĩa St Stephen Church Gathega mweri 5 kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ aheanĩte pay bill na nĩ ngũcuria harĩa notice board-inĩ ũngĩenda no ũrore mathaa macio mangĩ. St Anne's Medical Center nĩ maratũmenyithia mena NHIF services nĩ available harĩa Wangigĩ na nĩ mamũmenyithĩtie ũngĩenda ũrigitani ũkĩhũthĩra NHIF card no ũthiĩ na nĩ ũgũteithĩka. Neema Optician Limited nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo na kũrigitwo kwa maitho kũrĩa Full Gospel Church Mwĩmuto kwambĩrĩria tarehe 18 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10 kũrĩa Full Gospel Church Mwĩmuto mweri 18 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Makoiga nĩ marĩ na marigitani maingĩ na matirarĩhwo, koguo mmekaribishwa. Nĩ ngeithi nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Family ya Kang'ei Njungo nĩ ĩracokeria Kristiano othe nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra na kũmahoera hĩndĩ ĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao. Ngai arotũra amũrathimĩte na amũhete hinya na thayũ wa ngoro. Handũ-inĩ ha family nĩ Beatrice Mũngai ũrĩa arĩ we secretary. Kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, ithuĩ family ya mũtigaire James Mũngai nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Grace Wambui Mũngai kana na rĩtwa rĩngĩ wa kĩmũndũ nĩ wa kũrĩa Zimmerman, arahurũkire mweri 13 gwĩciria nĩ Friday. Andũ maracemania kwa Jane Mũgũre wa Werũ kana gwa Karumbe tondũ nĩ member wa ũtheri wa Mwĩmuto. Ũngĩenda kana gũtwara kĩcunjĩ gĩaku
uthie kwa Jane Mugure wa Weru kana gwa Karumbi. Mathiko nĩ mũthenya wa Friday mweri 20 mweri ũyũ. ACK Zimmerman na thutha ũcio arehwo Gathiga kwa mũthuriwe mũgũnda-inĩ handũ-inĩ ha family nĩ Hana Waithĩra Kamau. Thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Thank you nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twatarĩrio. Mũthenya ũcio tũgathomerwo mathabu noguo tũgeka gĩthurano. Koguo noguo tũgeka gĩthurano. Ũhoro ũcio nĩ ũgathiĩ wega. Mahinda maya nĩ twakinya kĩrĩkĩrĩro kĩa ibada na tũtihothete. Koguo nĩ tũkũhotha nĩgetha tũcoke tũgĩhoe mahoya ma kũrĩkia na Ngai atuĩke wega. Koguo nĩ ngũria tũtongorio kaya matũtongorie na rwĩmbo nĩgetha tũhothe. Twahotha tũcoke tũrĩkie. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai, nĩngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩ thĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Na Jesũ ndagaconoka rĩrĩtwa rĩakwa, nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ, ngarũgama arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo ngoiga atĩa. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩakoiga ũka mwana wakwa mwene, nĩwahika wĩra ũrĩ thĩ ikarania naniĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Hĩndĩ ĩyo ngariganĩrwo nĩ mathĩna mothe, na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, we ũtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wa mũthingu, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtũhete ona cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, ũcitherie wa mũthingu ikĩingĩra wĩra-inĩ waku. Arĩa matanahota gũtambũrũkia moko mao Ngai witũ nĩgetha makũhe, twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaririkana Mwathani. Na ithuothe rĩ, ũtũrathimĩre mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ.
Nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, wone ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Tara ciothe kĩmwe gwa kĩmwe, nĩ ũkũgegio nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Birthday, arĩa mena birthday nĩ moke. Dinaririkana ĩyo after tithe kumeta kwĩna angĩ. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Christians, happy birthday to you. May you live many more. May you live many more. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ tondũ wa kũrathima mwana ũyũ Mercy ona ndungata ici ciaku mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩaku mena ngatho nĩ ũndũ wa kũmuongerera mwaka ũngĩ. Ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao, na tondũ we nĩyo twĩrĩte mwathani tũtarage mĩaka itũ nĩgetha tũikarage na ũgĩ. Twagũthaitha mũno mwathani mwaka ũcio ũngĩ ũmahete maũtũre na gĩkeno, maũtũre na thayũ, maũtũre magĩkwendaga mũno makĩria. Na ningĩ twagũthaitha ũmateithie gũtara mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno nĩgetha matũre magocaga na maragaga ũhoro wa mawega maku. Kĩmarathime rĩu Ngai, na nĩ twahoya Ngai maithori marĩa manarĩra mĩaka ĩthirĩte mwathani ũromehereria nĩgetha mĩaka ĩno ĩngĩ mbere yao mwathani ndĩgakorwo ĩ mĩaka ya gũteta kana ya kũrĩra, no ĩkorwo nĩ mĩaka ya kũgoca na gũkũngũiya nĩ tondũ wa mawĩko maku mega. Twakĩmahoera kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Na rĩu wendo wakwa thĩinĩ wa mwathani ngwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Ngai ũcio amũtongorie rĩu mũgĩthiĩ. Ngai ũcio atwarane na inyuĩ. Ngai ũcio amũrore mwĩ njĩra-inĩ, amũrore mwĩ kwanyu mĩciĩ, amũrorage mũthenya, amũrorage ũtukũ, amũrorage mũgĩka mawĩra manyu, ona amũrorage rĩrĩa mũkũmatha. Ngai ũcio aromũiguagĩra tha, Ngai ũcio aromũhoreria, arorathima andũ arĩa mwĩtainwo nao, aromũhe gĩkeno kĩa mĩciĩ ona thayũ wa mĩciĩ. Ngai ũcio aromuonekanagĩra na mũtũmage ũtheri wake ũmwaragĩre hĩndĩ ciothe, aromwehereria nduma kũrĩa kũngĩoneka kwĩna nduma. Ngai ũcio aromũkinyagĩria tha ciake nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Ngai ũcio na tondũ nowe wa magetha arotũma mũgethage na mũtikonage ũru rĩrĩa mũkũgetha. Ngai ũcio arotũma muonage umithio mabiacara-inĩ manyu, mawĩra-inĩ manyu, aromũhe favor kũrĩ arĩa mamwandĩkĩte. Ngai aromũhe favor ona kũrĩ arĩa mwandĩkĩte. Ngai ũcio aromũhe tha ciake rĩu na hingo ciothe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ, gĩtwarane na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kwĩ mwathani. Ngai aromũtongoria na aromwĩka wega. Amen. Thiĩi wega mũthiĩ rĩu mũgatungatĩre Ngai mĩciĩ na kũrĩa kũngĩ guothe mũgũthiĩ mũtungatĩre Ngai. Hallelujah, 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 hallelujah.
Moto witotiga kwaya